Gũkũ nĩ thoko-inĩ ya Kangemi Nairobi kũrĩa tũracemania na Flora, mwendia wa nyanya na itũngũrũ arĩ wĩra-inĩ wake. Flora nĩ aratarĩria ũrĩa thogora wa nyanya wambatĩrĩte ũkĩringithania na ciumia cigana ũna hĩtũku. Nyanya thaa ici ĩna goro biũ biũ biũ, tondũ mbere tũragũraga na ithandũkũ, tũragũraga na 8000, 8000 kana 7000. Thaa ici tũragũra double price, tũragũra ngiri 15, ngiri 16, na rĩu na ithuĩ twoka gĩbanda-inĩ tũkendia goro. Za one box per day ama two boxes. So hiyo ukinunua moja, kitambo ifike jioni itakuwa imeenda. Imeenda enda, at least tena kesho unaendea. Kwa sasa ile pesa tulikuwa tunanunua kwa sanduku moja, sanduku mbili, saa hii ni sanduku moja. Thoko-inĩ ĩno nyanya ĩmwe ĩrendio gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 20, ũndũ ũrĩa ũroneka kũritũhĩra agũri aingĩ. Ĩrĩa tũrendagia na tatu kumi, thaa ici tũrendia na kumi kumi. Ĩrĩa tũrendagia inya 20, thaa ici tũrendia na inya 50. Ĩrĩa tũrendagia ithatũ 20, thaa ici nĩ ithatũ 50. Wanajaribu jaribu, ni ile tu labda mtu ananunua kanyanya kamoja, anaenda anaweka, badala ya wakati zimejaa mtu anaweka hata ine, lakini saa hii labda kanyanya kamoja na ka cube kozi zimepanda. Mũndũ na nĩ ũrarigwo nĩkĩ ũkũgũra ũtige kĩ, tondũ cindo cigĩte mbei kũringana na ũrĩa mũndũ atarakorwo erĩgĩrĩire. Ũroka kũgũra onakorwo nĩ nyanya, nyanya ĩrĩa tũrendagĩrio ta ciringi ithatũ ikũmi, ũgakora mũrendeirio ithatũ gĩbaũ. Akorwo nĩ irigũ rĩrĩa ũrendagĩrio kũmbũrĩ, ũrakora nĩ ũrendio ciringi 10. Flora arauga biacara ĩno yaya kũremerera endia aingĩ angĩkorwo thogora ũyũ ndũgũcenjia. Nĩ tũgũkinyia handũ ona ithuĩ tũremwo, tondũ ũngĩoya ithandũkũ rĩa ngiri 15 kana ngiri 16 na customer matira respond, nĩ tũkũremwo nĩ kwendia, tondũ nyanya ndĩkoragwo na kũ stall, so ithiaga na mbere na yerua, ithiaga na mbere na gũthũka na gũthũka, so mũndũ nĩ egũthiĩ athara ona kaba gũtiga. Rĩu mũndũ akathiĩ akacaria alternative. O gũkũ thoko-inĩ ĩno tũgacemania na Mwangi wa Kĩoi na Domitila. Aya magĩraga nyanya mĩgũnda-inĩ na gũcoka gũka gũcienderia endia anini. Na thaa ici nĩ ũrakora nginya mũgũnda nĩ ũrathiĩ ũkerwo ithandũkũ 12,500. Wekĩra expenses, ũkona thoko rĩoka 16,000. No tene nĩ tũragũra nyanya nginya 4000, ũkendia 6000. Mbeleni walikuwa wanauza kama sasa tuseme umenunua 7000 usiwe, mbeleni umenunua 7000 uuze 8000. Saa hii wanauza 13,000. Ukiweka na mafuta venye imepanda, inakuja 15, uongezee ya mafuta na faida yako kidogo. Ũkĩringithania na mĩthenya ĩngĩ, biacara nĩ ĩcokete thĩ na kwahoteka thogora ũyũ wa nyanya ndũgũkorwo na ũgarũrũku mũnene kwa ihinda. Nĩ tuge thoko thaa ici ti njega, tondũ ona agũri aingĩ nĩ mahingĩte mawĩra, maramenyerete nyanya cia raithi, rĩu ciĩna goro na matirĩ na mbia, ũkona mũndũ nĩ ahinga kĩbanda gĩake. Mi mwenyewe naenda mpaka shambani, nikiangalia mashamba hivi naona hakuna nyanya. Yenye imepandwa ndio imeanza kutoa maua saa hii, so utangoja kama one month ama 2 months ndio matunda iive. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga thĩna no ta ũyũ, na ona gũtuĩka gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa arĩmi mekĩrĩire ũrĩmi wa nyanya, mĩgũnda-inĩ gũtirĩ na magetha maingĩ, arĩmi makiuga kĩmera kĩhĩtũku nĩ mathire hathara kumana na ũingĩ wa nyanya thoko-inĩ, rĩrĩ nacio ingĩ ciathũkangirio nĩ mbura. Nyanya bau ĩrĩ nĩyo ti keki, although ĩtironeka ta rĩu gũka Ngai ũngĩthiĩ no ũtarĩre mĩgũnda mĩtare andũ mabandĩte, nĩ tondũ nĩ mumĩrio thĩinĩ wa rigi rita rĩthiru, mwaka mũthiru nĩ nyanya ũrĩa ciarĩ na raithi, nĩ gũteo ciatagwo ta kagio kutuci, nĩ gũteo ciatagwa, no ndagĩka ĩno nyanya nginya kau kanini gakũrũ biũ nĩ ũrakora kanyanya kau nĩ kareka atĩa, nĩ kararĩwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa.